Mwathani agocokanitha. Amen. Nĩ kiumia kĩngĩ kĩega Mwathani atucokanĩrĩirie nĩgetha tukorwo tukĩmũgoca, tukĩmũcokeria ngatho. Na kiumia kĩa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa Health Board kana gĩkundi kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩa gũkũ kanitha wa Thika Town Church. Na niĩ ndĩramũtongoria njĩtagwo Samuel Kũng'ũ, nĩ mũhonoku. Naruo rwĩmbo rwa kwambĩrĩria tũkũina Nita Bibu wa Karibu, rwĩmbo namba 7. Waya tutongorie.
gũtũtongoria cikuma Luka 15 kwambĩrĩria 31 nginya 32. Cikuga ũũ: nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, we nĩ ũtũũraga na niĩ hĩndĩ ciothe, nacio indo iria ciothe ndĩ nacio nĩ ciaku. No rĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene nĩ gũkorwo ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na nĩ ariũkĩte, ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuonekana. Praise and worship. Amen. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani aroheo goci. Amen. Ngeithio igũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana apewe sifa. Amen. Tũkũgoca Ngai na nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai matu-inĩ. Makofi kwa Bwana Yesu. Yeah. Kwena gai
no yo de
God who is worthy of our worship. Worship him who is worthy of our praises. Lord, we exalt your name above every other name. We exalt you who sit upon the throne. Father, Lord, you are worthy, oh God. There has never been a God like you. We have never seen a God like you. There will never be a God like you. No one begins to be compared to you, oh Lord. You alone, you are worthy. You alone, you are worthy of our praises, oh God. We give you glory, Jesus. We worship you, Elohim. We give you all the honor, Jehovah, Lord, for you deserve them all, Jehovah. We exalt you, Jehovah God. We give you glory, Jesus. Hatujawahi kuwa na Mungu kama wewe. Hakujawahi kuwa na Mungu kama wewe. Bwana, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa Bwana. Na nitũragũthathaiya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, tũkiuga atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩndagũtũũgĩria Ngai, nĩndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria, nĩndagũtũũgĩria Ngai, nĩndagũthathaiya Ngai, oh, wĩ Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria, nĩndagũtũũgĩria, ndagũthathaiya, wewe Ngai, mũthamaki, Jehovah God, there is no one to be compared. No one to be compared to you, Jehovah God. Nitũragũthathaiya Ngai, tunakuabudu Bwana. Wewe Bwana unastahili sifa. No one like you, our God. There has never been a God like you. You alone, you are worthy. You alone, you are worthy of our worship, oh God. Our Lord, we exalt you. Our Lord, we desire to know you, God. We desire to worship you, Jehovah God.
There is nobody like you, Jehovah God. Toragotea mwathani toragotea Ngai toragotea Ngai na tukagotilete yoke tigada. Father Lord, we exalt you and we love you, Jesus. We worship you, King of our glory. We honor you, our God. We worship you, King of our glory. Wekai wagai shode mudhamaki monene dagodadaya dakwenyiheya. Wekai wagai shode mudhamaki monene dagodadaya dakwenyihe. Wekai wagai mudhamaki monene dagodadaya dakwenyihe. Wekai wagai shode mudhamaki monene dagodadaya Jehova Murugu mwene tha toka mbere yaku Ngai tucokeria ngatho tukiuga wi munene mwathani nitukuonete mwathani utuko wa nduma riria tugukomete Ngai witu ni wakukaranirie na ithuĩ Ngai witu na waturehe thiini wa nyumba ino yaku mwathani na nigetha tukugoce mwathani na tugutie baba mwega. Mwathani turacokia ngatho ni uguo twikite wega mwathani ugatuhe kiheo kia muoyo mwathani kuri ingi mwathani mangiendire gukira mwathani na nigetha moke thiini wa nyumba ino mwathani na nigetha mwathani makugoce na magutie Ngai witu na mwathani matinahota mwathani akiona matire muoyo mwathani na mwathani ni marakomete mwathani moyo ni megukira Ngai witu no ithuĩ mwathani hatire wega tugwikite Ngai witu mwathani no wega no gutukiririe mwathani no tweke okoya mwathani na nigetha tuke thiini wa gikaro-ini giki mwathani na nigetha tugutie na tukugoce Ngai witu mwathani turagicokia ngatho na tukaigane wega na niwagiriire Ngai witu mwathani turahoya mwathani tui kuri mari njira mwathani magiukana nigetha tunyitanire nao mwathani kuri onao matekuhota guka ni ndo itumi mwanya twaga mwathani ukorwo wi hamwe nao na aria mwathani maratu watch online mwathani turamacokeria ngatho mwathani tukahoya mwathani ukorwo wi hamwe nao na tukianjiriria mwathani ukorwo wanjaniririe na ithuĩ mwathani tuhe kiambiriria kiega gitagati ona kirikiriro Ngai witu mwathani turahoya mwathani tukahera mehia maitu mwathani ni twihagia Ngai witu twihagia tugeka maundu matagiriire mbere ya maitho maku mwathani twaneciria maundu maingi matari mega Ngai witu mwathani ugatuiguira tha mwathani no akorwo wi hamwe na ithuĩ turakihera mwathani tukaiga mwathani tuiguire tha ni undu wa maria tureka mwathani tutekumenya ona tukimenyaga Ngai witu ni twiraga toka hariwe mwathani ona mehia maitu mahanaga karako Ngai witu no guturekera mwathani nikio toka mwathani na nigetha uturekere mwathani turahoya tukirehe family citu na kuriwe mwathani tukirehe mabataro maitu na kuriwe mwathani ni turenda kurehe ciana citu na kuriwe iria imwe ci macukuru mwathani iki ni irenda guikarira kigeranio kia end of the year mwathani kwina form 4 na KJC ya mwathani aria mareka kigeranio mwathani na turamaneana na kuriwe mwathani umahe witu mwathani magika kigeranio mwathani ke mwathani maririkana kiria mathomithitio ni arimu mwathani tukineana ona arimu ao mwathani aria marutaga wira munene wa kumabundithia na nigetha mamenye kiria giothe mwathani mamarutite na nigetha meka igeranio mwathani matuike akuhituka Ngai witu mwathani turaneana mwathani ona aria othe mwathani mokire nigetha makugoce Ngai witu kaneana members yothe mwathani akanitho mwathani aria maukaga osade mwathani na nigetha mwathani magucothiriria mwathani makaona mwathani ukimahikiria mothe marenda Ngai witu mwathani turakenda kumaneana na kuriwe Ngai witu tondu mwathani ni guthii na mbere na kumeka wega tucokia ngatho mwathani tukiuga wi mwega na wi mwihokeku mwathani turacokia ngatho ona ni undu wa bururi witu mwathani
bũrũri witũ mwathani wĩna maũndũ maingĩ mwathani mamwe nĩ tũraigua mwathani ona mangĩ tũkaigua mwathani magĩtũhoria ngoro mwathani tũkaigua mwathani tũkarigwo tũgwĩka atĩa mwathani na mwathani tondũ wĩho na wĩ mwĩhokeku mwathani tũĩ mwathani no gũtũninĩra maũndũ mangĩ maya tũraigua ngahĩha nyingĩ tũkaigua inegene rĩingĩ mwathani rĩa campaign mwathani ona ihinda rĩa campaign rĩtarĩ ikinyu mwathani tũkaigua no inegene andũ marathiĩ na mbere na kũnegenania Ngai witũ angĩona nĩ kũrumana mwathani ona magaikara ta mataragwĩtigĩra mwathani mwathani tũrakĩhoya ona ihinda rĩu rĩrĩa rĩgakinya rĩa gũthura mũtongoria ũrĩa ũkarũgamĩrĩra bũrũri ũyũ ũgakorwo nĩwe wĩthurĩire Ngai witũ mwathani tũrahoya tũkĩneana kaunti ĩno itũ ya Kiambu mwathani mandagĩtarĩ nĩ magomete Ngai witũ na mwathani nĩ harakinya handũ gavana na mandagĩtarĩ makaga kũiguithania mwathani tũrahoya tondũ nĩ wamũheire wĩra ũcio tũhoya mwathani ũmũcerere mwathani na nĩgetha mwathani ũmũhe gĩikaro maikaranie na mandagĩtarĩ na maranĩrie Ngai witũ nĩgetha mwathani arwaru matige kũhera Ngai witũ tũrahoya ona Nairobi mwathani no tũraigua kũrĩ ona inegene Ngai witũ tukaneana mwathani ona gavana wa Nairobi mwathani ona akemũhe wisdom mwathani na nĩgetha ahote kwaranĩria ona arĩa mararutithania wĩra nao Ngai witũ ke mwathani mamenyage wĩra ũyũ maheirwo nĩ mũingĩ Ngai witũ na marega mwathani kũnyitanĩra na arĩa mararutithania wĩra nao wĩra ũcio mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwaga kũrutĩka wega Ngai witũ twakĩmaneana na kũrĩ we mwathani tondũ nĩ tũĩ mwathani nĩ ũkũmarĩria na njĩra ya kũiguithania Ngai witũ na nĩgetha mwathani mahote kwaranĩria nĩgetha mwathani ona andũ aku mahote gũteithĩka mwathani ona ciana iria irakua mwathani tũhoya mwathani maiguithanie nĩgetha mwathani mahote kũruta wĩra waku na gĩtĩo Ngai witũ mwathani tũraneana ona president witũ mwathani na kũrĩ we tũ mwathani onake nĩ araigua aritũhĩirwo nĩ maũndũ marĩa mothe maramũkora mwathani tũrahoya mwathani tondũ twamũthurire mwathani na nĩgetha tũrutagĩre wĩra ũrĩa mwathani ũmũhete mwathani tũkĩmũthura nĩ wamũthurĩte tũrakĩhoya mwathani ũmũhe wisdom mwathani ya kũhota kwaranĩria na andũ othe mwathani nĩgetha ahote gũcokanĩrĩria kaunti ciothe mwathani nĩgetha mwathani ahote gũkũrutĩra wĩra ta ũrĩa wendete mwathani reke mwathani makĩruta wĩra ona arĩa me thĩinĩ wa government yake mwathani mathiĩ na mbere na kũruta wĩra na kwenda mwathani nao mahe wendo mwathani wa kwenda andũ aku mwathani na nĩgetha harĩa harathiĩ ũru mwathani makahota kũmenya nĩ harĩkũ harahĩtana mwathani tũhoya mwathani ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega ta bũrũri mwathani nĩtũ mwathani twenyihia harĩ we ta bũrũri mwathani no ũgũtũhonia marĩa mothe tũragerera mwathani tũracokia ngatho ona nĩ ũndũ wa kanitha mwathani kanitha nĩ mũnene mwathani ũrĩa mwathani tũranyitana moko tũkahoera nginya bũrũri witũ mwathani na mwathani nĩ tũrahoya kũrĩa guothe ũragocwo mwathani ta mũthenya wa ũmũthĩ mwathani tũhoya mwathani ũthiĩ na mbere na kwambarara mwathani tũrahoya nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian mwathani tũkĩhoya mwathani kuma head office mwathani ona arĩa mararuta wĩra mũnene mwathani na nĩgetha ona wĩra waku ũrutĩke Ngai witũ tũkahoera moderator witũ mwathani tũkahoera ona arĩa kuma arĩa nene na arĩa nini mũno mwathani ona tũkĩneana mwathani toĩ witũ wa Thika Town Church mwathani tũkahoera kuma elder mwathani arĩa mwathani marutaga wĩra mũnene na nĩgetha wĩra waku ũrũgame mwathani na ũthiĩ na ũrutĩke wega mwathani twakĩmaneana na kũrĩ we kuma deacons mwathani leaders nginya church school arĩa nini mũno mwathani twamaneana na kũrĩ we mwathani ũthiĩ na mbere wĩra waku ũkĩrutĩkaga wega Ngai witũ na wona warutĩka mwathani ngumo na ũgoci-inĩ ciaku baba mwega mwathani tũraneana mwathani ona youth aitũ mwathani arĩa mararuta wĩra mũnene nginya bũrũri mwathani tũkona mwathani ona marĩa tũtoĩ mwathani nĩ mathi magĩtũmenyithagia na mwathani tũrahoya ũmahe ũgĩ mwathani ũthiĩ na mbere ona gũkũrutĩra wĩra waku mwega mwathani na nĩgetha mwathani ũmarathime na ũmeke wega ona arĩa matarĩ mawĩra mwathani tũrahoya ũmahe mwathani thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega ona ũngĩkamahe mĩciĩ mwathani ũkareka mĩciĩ yao ĩrũgame Ngai witũ nĩ twakũhoya mwathani tũrakĩhoya mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega mwathani no toguo tũkire mwathani nĩ kũrĩa mwathani angĩ mokire marĩa hinyĩrĩrĩku akĩona mararigwo megwĩka atĩa mwathani akĩona nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte ona nĩ bill mwathani cia thibitarĩ mwathani angĩ mwathani ona marwarĩire mĩciĩ na makarigwo megwĩka atĩa mwathani tũrakĩhoya mwathani thiĩ na mbere na kũmateithia mwathani ona gũteithia ona arigitani mwathani ona makĩrutaga wĩra waku nĩ tũĩ mwathani marutaga ũmahotithĩtie Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmeka wega mwathani no thiĩ na mbere mwathani ona rĩrĩa marwaru mwathani
tuwe mwathani ndagĩtarĩ arutaga wĩra wake no kũhonia we nĩ wohonanagia tuwe mwathani nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmeka wega na mbere na kũmarathima na kũmeka wega Jehova tondũ we nĩwe mwega na mwĩhokeku mwathani mwathani tũrenda gũcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathani ũkũrũgama na kiugo gĩaku nĩtwe mwathani okire nĩgetha atũrĩithie Ngai witũ na mwathani nĩtwahoya ũmũrathime o ũguo okire nĩgetha atũrĩithie auma kũndũ kũraihu mwathani nĩgetha oke atũrĩithie mwathani twahoya tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũkorwo tũrathimĩtwo nĩ kiugo gĩaku mwathani agĩtũrĩithia onake nĩ ũkũmũrĩithia mwathani reke mwathani marĩa harĩrĩirie makorwo nĩ makũrathima ngoro citũ Ngai witũ tũkĩhoya mwathani thiĩ na mbere na marathima na kũmwĩka wega baba mwega twahoya mwathani tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ ũrĩa ũrutaga wĩra mũnene mwathani wa gũtũrĩithia thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani twahoya hamwe na bamĩrĩ yake ũmũrathime mwathani no mwĩke wega ona kũrĩa athire kũhunjia mwathani reke mwathani atuĩke wa gũtambia ndũmĩrĩri yaku mwathani ta ũrĩa we wendete Ngai witũ twakĩhoya mwathani ona macio manini mwathani twĩhe maingĩ tũngĩkwĩra Ngai witũ na mwathani maingĩ nĩ ũmoĩ nĩ mwathani no gũkũririkania tu tũrakũririkania na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũgwo Jesũ twahoya na twĩtĩkia baba witũ ũrĩ igũrũ yakunĩria mũrũ ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ no tũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia tũigana na ũtũhere mehia maitũ o tũrĩa ithuĩ twĩhagia arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega Jesũ nĩ wega Jesũ nĩ wega Jesũ nĩ wega Jesũ nĩ wega Roho nĩ wega Roho nĩ wega Roho nĩ wega Roho. Twacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩu rĩega especially rĩu rĩa kũgoca Ngai na gũtũhe nginya ũgima wa mwĩrĩ renda ũrore neighbor yaku ũmwĩre agĩe na happy health Sunday ũmũthĩ tũratungatwo nĩ health board na twarĩkia gĩthomo nĩ tũgũkorwo tũkĩrorwo harĩa we will have a free medical check up na nĩ tũracokia ngatho twĩna mandagĩtarĩ mangĩ na mangĩ maumĩte Karen manyitanĩre na arĩa me gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hali itũ ya mwĩrĩ ihana atĩa ihinda rĩrĩ rĩa kũgoca Ngai na wa presentation cia ũini na tũkũhe kwaya kanya gaka.
tuhurire kwaya rungi rwega nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu makorwo makĩgoca Ngai naruo. Na ihinda rĩrĩ tuma tũkorwo na presentation ya andũ a health, no andũ arĩa aingĩ nĩ moheka harĩa nja megũkorwo magĩtungatĩra andũ na kũmarora. Ũguo tũtigũkorwo na presentation ya health, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkanyitanĩra nao tũgakorwo tũrĩ aingĩ. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ tũgũthiĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa wĩtĩkio wa atũmwo na kũhoera ciana, na tũgũtongorio nĩ Elder Wachira. Mwathani agocwo. Kristo nĩ ahonoketie na nĩ ndĩraraha gũkorwo honoketio nĩwe na gũtũrio nĩwe, na nĩ mwathani mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ciana, watoto, njooni. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. We true ones to Him belong. They are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Tũkũrũgama twambe tubure kĩrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Yesu Kristo Mwathani witũ, waciarwo na maitũ, agĩgĩra igũrũ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima memona akuĩte, akĩrĩcikĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũoherwo kwa mehia. Na tutapiga magoti watoto. Mungu wetu, Baba yetu, tunyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo, tukiliinua na kuliabudu jina lako, kisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tunakushukuru Mungu wetu kwa baraka nyingi ambazo umetupatia. Mojawapo baraka ya hawa watoto ambao wako hapa madhabahuni, tukikumbuka kuwa kuna wengine ambao wako shuleni na hata kunao wengine ambao wako katika maeneo mbalimbali. Tunakushukuru kwa sababu ya watoto wote ambao umetupatia sisi tukiwa wazazi, na tukiomba hekima yako hata tunapowalea tukaweza kuwalea kwa njia ifaayo, ili Mungu wetu hata watakapokuwa wazee wasiiache njia yako. Tunaomba Mungu wetu wanapoenda kufunzwa neno lako kwa lugha ambayo wanaielewa, wataweza kulificha neno lako katika mioyo yao, ili sije wakakuasi na wakaweza kwenda kwa njia inayokupendeza Mungu wetu. Kishukuru kwa sababu ya wazazi wao ambao wamewatayarisha kuja hapa kanisani. Naomba ukaendelea kuwabariki na hata ukaendelea kuwapa hekima wanapowalea hawa watoto, na zaidi Mungu wetu, tunajua ya kwamba kila mtoto kuna mipango ile ambayo umempangia. Tukiomba utawafunulia wazazi wakapata kujua ile mipango ambayo unayo kwa kila mtoto,
wakaweza kuwaelekeza kwa njia ifaayo. Tunaomba Mungu wetu utapata kuwatimizia wazazi mahitaji yao, wakaweza kuwalea hao watoto vizuri na kwa njia ambayo inakupendeza wewe. Shukuru kwa sababu ya walimu wote ambao wanaathiri wa hawa watoto wetu kwa njia chanya, tukiwakumbuka wazazi ambao wanawafunza shuleni na hata tunawakumbuka walimu wanaowafunza shuleni na hata wao ambao wanawafunza hapa kanisani. Wote tunaomba ukawapa hekima, wakaweza kuwafunza kwa njia ifaayo, na hata zaidi Mungu wetu wakawafunza kwa njia yako, ili wakakuwa wakikujua wewe Mungu wetu, na yote Jehova yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tunakumbuka hata miongoni mwa hawa watoto kuna wale ambao ni watahiniwa wa grade ya 6 wanapoendelea kuandaliwa na walimu wao. Tunaomba Mungu wetu wataandalika, na hata wakati wa kufanya mtihani wao wa mwisho wa mwaka huu mwisho wa mwezi huu utapata kuwa nao na utawawezesha kuyajibu maswali kwa njia ambayo itawapendeza watahini. Na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zikurudie wewe. Na tumeomba tukiamini umetusikia, na katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. JSS wetu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu kikushukuru kwa sababu ya hawa watoto wetu wa JSS. Tunakushukuru Mungu wetu kwa maana hawa ni wa mwanzo katika huu mfumo wa elimu. Hasa tunawakumbuka kwa njia ya kipekee wale ambao ni watahiniwa wa grade ya 9. Naomba wanapoandaliwa na walimu wao na hata wanapojisomea wenyewe, Mungu wetu utawapa uelewa wa masomo yao, na hata wakati wa kufanya mtihani Mungu wetu tunaomba kwamba watakuwa wameandalika vizuri na wataweza kuyajibu maswali kwa njia ambayo itawapendeza watahini na itafanya wapate alama za juu. Naomba Mungu wetu kawakinga kutokana na magonjwa, kawakinga kutokana na mambo mengine ambayo yanaweza kuwafanya wasifanye hiyo mitihani yao vizuri. Wanapoendelea kuishi na wazazi wao na wanapoendelea kusoma, tunaomba ukapata kuwa pamoja nao na ukawazingira kwa damu ya mwana kondoo. Na wanapoenda kufunzwa na walimu wao, tunaomba Mungu wetu ya kwamba wataelewa neno lako na wakalificha katika mioyo yao. Tunaomba ukapata kuwabariki hata walimu wanaowafunza hapa kanisani, ili Mungu wetu waweze kuwafunza hawa watoto vizuri, na hata mahitaji ya walimu nao ukaweza kuwatimizia, kwa maana wewe ni Mungu unayetutimizia mahitaji yao. Tunaomba ukawabariki na hata ukawasikiliza wanapokuomba kwa sababu ya mahitaji yao mengine. Tunaomba Mungu wetu ukapata kuwa pamoja nao na ukawabariki, na tunaomba haya tukiamini umetusikia. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini.
Youth. Hatuna youth. Tambrira Jehovah, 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 Tambrira Jehovah. Mungu wetu, twaja mbele yako mara nyingine kukushukuru na kuliabudu jina lako takatifu. Na kushukuru kwa sababu ya hawa vijana wetu wa kike na kiume wanarika. Asante kwa vile ambavyo Mungu wetu umetembea nao hata walipokuwa watoto wadogo, na umekuwa nao Mungu wetu hata katika umri huu ambao wamefikisha kwa wakati huu. Asante Jehova kwa sababu umewalinda kutokana Mungu wetu na hatari, umewalinda kutokana na athari hasi ambazo tunajua vijana wengine wameingia kwazo, na tunataka kukiri ya kwamba hawa vijana wetu Mungu wetu hawataathirika kwa njia hasi na mambo ambayo huwa yanawaathiri vijana kama dawa za kulevya, pombe na hata pia Mungu wetu na shinikizo dhika hasi. Tunaomba Jehova utapata kuwa pamoja nao, na hata kwa wakati huu ambapo wako katika viwango tofauti katika maisha yao, utaendelea kuwa pamoja nao, utawazingira kwa damu ya mwana kondoo, na hata utawapa busara wanapofanya urafiki, waweze kuwa na hekima ya kuwachagua wale marafiki ambao hawatawapotosha. Na Mungu wetu, wanapoendelea kutarajia kutoka kwako, wengine wanatafuta nafasi za kazi, wengine Mungu wetu wanataka kujiunga na vyuo, wengine wanaendelea na masomo yao vyuoni, katika ile hatua yote ile ambayo wanaweza kuwa kwayo, tunaomba Mungu wetu ukapata kuwa pamoja nao. Na tunakushukuru kwa sababu tukiwaona Mungu wetu, tunaona ya kwamba kesho yetu iko imara, kwa maana utaendelea kuwaelekeza, na zaidi watapata kulificha neno lako katika mioyo yao likapata kuwaelekeza. Na tukishukuru kwa sababu tunaona kesho yetu iko salama, kwa maana utawalinda, na kupitia kwao Mungu wetu tunaona nchi yetu ikiendelea. Wabariki Jehova, na ukapata kuwatimizia mahitaji yao na hata maombi yao. Na hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen. Twaingira ihinda ringi rĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra manĩrĩra na maũndũ marĩa mangĩ kuma from our church registrar. Kai tumukaribishe. Mwathani agocwo, ngeithia icia rĩera-inĩ. Mwathani agocwo, ndi mwega nĩ honokete rũcinĩ rwega, rĩtwa nĩ Jane wa Kibia, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndi haha ithenya-inĩ rĩa karani wa LCC tondũ ndarĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda kuoya ihinda rĩrĩ ndĩmũnyite ũgeni on behalf of Parish Minister Reverend Daniel Kamau na elders ciothe a kanitha ũyũ, ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmwĩre mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ no ngwenda
ku appreciate kana kunyita ugeni aria mafellowshipaga na ithuĩ magwatanagira na ithuĩ online ona umaigue maria nyite ugeni. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda welcome twahota gũkorwo twĩna mũgeni nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ kanitha-inĩ ũyũ, no twende ũrũgame nĩgetha tũkũ appreciate. Angĩkorwo twĩna mũgeni ũkĩte mũthenya wa mbere uigue we welcome you all, feel free in the presence of the Lord. We welcome you all to BCA Vicar Town Church. We welcome you all, feel free in the presence of the Lord. We welcome you, we welcome you, we welcome you in the presence of the Lord. We welcome you, we welcome you, we welcome you in the presence of the Lord. Thank you kwaya itu. Ageni aitu twarĩkia service mutikainuke nimukuonio nĩ ushers haria muku welcome makiria ona mukimenyanaga na amwe a elders a kanitha ũyũ. Nĩtũkwenda kwĩririkania ũhoro wa services citũ. Service ya mbere ya gĩthũngũ twambagĩrĩria thaa 2 ĩkarĩka thaa 4 na quarter ona ndagĩka 15. Nayo second service ya gĩkũyũ ĩkambĩrĩria thaa 4:30 o nginya thaa 6:30. Umuthi turatongorio nĩ gĩkundi kĩa health team. Service cierĩ nĩo mauma kuo service ya mbere na nginya rĩu no marathiĩ na mbere na appreciate kana tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwao. Reke tũmahũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa that commitment. Deacons arĩa me duty ũmũthĩ tumana nĩ deacons othe gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ, all the deacons nĩo me on duty. Mũthenya wa Sunday, next Sunday mweri 19 wa 10 tugatongorerio service ya mbere nĩ Baraka District, nayo service ya kerĩ tutongorerio nĩ Ndururumo South, na deacons arĩa magakorwo duty service ya mbere nĩ Baraka na ya kerĩ nĩ Ndururumo. Kuma desk ya PCMF nĩtũraririkanio ũhoro wa right of passage kũgimara kwa imwana mwaka ũyũ wa 2025, na nĩ magakorwo na event iyo kuma mweri 10 nginya mweri 22 ũyũ wa 11, na aciari nĩ marorio mandĩkithie ciana ciao arĩa makinyĩte stage iyo, na charges nĩ 14,500 o mwana. Arĩa mena anake kana imwana ikinyĩte stage iyo nĩ marorio mandĩkithie kũrĩ parish secretary Christine. Evangelism nao nĩ maratũririkania nĩ gũkoragwo na morning devotion every Wednesday o Wednesday ciothe kuma thaa 12 thinacara nginya thaa 1 ya rũcinĩ, na ithuothe kerwo nĩtũ-invitĩtwo kana tũkaribicĩtwo tũgoka kũhoya Ngai tutanaumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũgoka tũkahoya worship tukambararia Ngai. Health team mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maratũhe free services, free comprehensive medical camp, na iratongorio nĩ andũ a health arĩa experts, na tũrĩ na nginya cardiologists kuma Karen Hospital, cardiologists arĩa macugurikagĩra maũndũ ma mĩrimũ ya ngoro. Koguo nĩ tũrorio tũtikainũke, we take advantage, tuthiĩ tũthimwo mĩĩrĩ itũ, na nĩ wega kũmenya ũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩhana, nĩgetha angĩkorwo hena gathĩna gagũkaga nĩ gakũnyitwo o tene na gagatuĩka ga gũthondekwo. Youth aitũ mena fellowship mweri 16 Thursday, on Thursday
na fellowship yao igakorwo Neema district, na nĩ magũkorwo makĩrwo the exact venue kuria magacemania nĩ megũcĩrwo mtandao-inĩ wao. Now from children ministry, brigade mena annual camp mweri 13 wa November, na igakorwo Kona Brook Juja handu hetagwo Kona Brook, na marĩhi nĩ 2,000 o mwana, na marĩhi mekwo through account ya kanitha. Mũciari acoke a forward message kuri secretary wa brigade etagwo Mark Kennedy. Sunday school nao nĩ magũkorwo na VBS, mena VBS ya ciana ciothe cia church school kuma mweri 3 nginya mweri 7 wa November, na marĩhi nĩ 1,400 o mwana, na ici mbeca nĩ cia gũkĩtĩra cai, snacks, lunch, na nĩ maheagwo mabuku, lesson booklet. Marĩhi na momekwo through the church pay bill account ya kanitha 176138 VBS. Mũciari arĩkia kũrĩha atume message ĩyo ĩna rĩtwa rĩa mwana, utumire Tisha Lydia Muraya, namba ya Tisha Lydia Muraya hau screen-inĩ 0722 421 372. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũraririkania ũhoro wa thukuru ya kanitha ũyũ witũ, thukuru ĩrĩa twendete mũno, na tũkario turingĩrĩrie kana to urge about this school. It's a very promising school. Cukuru ĩreka wega, nĩ cukuru ĩrakũra, yambĩrĩirie January last year, mweri 2024, na ciana 26, ciana 26, na rĩu ciana nĩ ciongererekete igakinya 85, na tũngĩrora harĩa bana Syria nĩ tũraririkanio ũhoro wa thukuru ĩno. Nĩ thukuru ĩrarikwaya rĩu gũkorwo ĩkiuma kanitha, ĩgĩthama kanitha tondũ nĩ ĩrakũra, na koguo tũkaririkanio twĩna project na twĩna fundraise which is meant for this school. Twarĩkia ũmũthĩ nĩ wega kũmũmenyithia atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na ithurano cia LCC, na ihinda rĩu rĩakinya nĩ tũkũgaidwo nĩ our chairman. Twĩna on a sad note bereavement notice, tũngĩrora screen-inĩ nĩ tũrona nĩ tũrĩ na ũmwe witũ ũtũtigĩte, na nĩ ngũmĩthoma. Family ya Mr. and Elder Gatheru Adurumo South mena kĩeha makĩanĩrĩra gĩkuũ kĩa mwana wao Mr. Ephraim Kenyua Kanga, kĩrĩa kĩonekire mweri 5 wa 10 2025 arĩ South Africa, na nĩ thutha wa ndwari nini. Arata na family nĩ maracemania mahoya nĩ ũndũ wa kũbanga na kũmĩrĩria family kuma marakorwo makĩambĩrĩria thinacara ya hwaĩ-inĩ kwao maporomoko, na tũkorio tũthiĩ na mbere na kũhoera family ĩyo Ngai ahonie ngoro ciao. Na in the same note, ũmũthĩ kwĩna memorial service thaa 10 gũkũ kanitha-inĩ, na ĩgũkorwo in the main hall. Naguo mũthenya wa mathiko nĩ mweri 16 o mweri wa 10, that is this coming Thursday, na magakorwo Makuyu. Tuthiĩ mbere na kũmahoera Ngai atuĩke wa kũmĩrĩria ngoro ciao. Let us support them.
mahinda maya nĩ ngwĩta health patron athiĩ na mbere na gũtũhe manĩrĩra. Tukimũhũrĩra rũhi. Thank you, our registrar. Nĩ wa gũtũtangathĩra wega. Mwathani agocwo. Amen. Rĩtwa nĩ Esther Kibara na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Na nimesimama hapa kwa sababu ya health team. Juga nĩ tũkoretwo twina activities nyingĩ tũkoretwo nacio gatagatĩ-inĩ ka wiki ona na kũu mbere iria tũtekũmũthomera nĩ tondũ wa mathaa. No ũmũthĩ nĩ twerwo wega, ũmũthĩ nĩ climax ya health week na nĩ twerwo twĩna medical camp harĩa nja, twĩna mandagĩtarĩ aitũ a kanitha ũyũ na twĩna ndagĩtarĩ a kuma Karen Hospital. Koguo ndũkahĩtũkwo nĩ kanya kau, ukimaliza upitie hapo utaweza kusaidika. Njoke njuge nĩ tũrĩ na ageni twĩtĩte nĩgetha tũteithanie ũtungata-inĩ ũyũ, na ũmwe wao nĩ mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Charity Gary, na simama ni wave the congregation. Ũcio nĩ mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana ũgĩtungata na ũkĩrehe ndũmĩrĩri ya Ngai kũringana na ũrĩa agũtũmĩte. Ũcio ũngĩ nĩ mũgeni witũ ũrĩa ũratũhe health talk mũthenya wa ũmũthĩ, Dr. King'ori kuma Karen Hospital. Niwe ũtũmĩtwo na nĩgetha atwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa cardiovascular health kana ũhoro wa health ya ngoro citũ. Ũguo nĩwe ndĩrenda kũ-invite mathaa maya nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ. Nĩ njũĩ ndũrũgamĩrĩire wauma haha uma kuona andũ na nĩ twagũteng'eria, but more grace. Mwathani agocwo. Mũrĩega. I do it in Kikuyu. Njĩtagwo King'ori. Ama ndagĩtarĩ wa kũrĩa Karen Hospital nĩkuo ndutaga wĩra. Speciality yakwa nĩ cardiovascular physiology. Tũdiraga na mĩrimũ ya ngoro na mĩkiha. Tukoragwo harĩa Maisha Heights, just how adjacent to Equity. Ũmũthĩ tũrarehe a talk on cardiovascular diseases. Nayo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩaffectaga ngoro na ĩka affect mĩkiha ya mwĩrĩ. Tondũ ngoro ĩhũraga thakame ĩkĩmĩtũmaga kũrĩ mĩkiha. Ũguo there is a direct relation ya ngoro kiha yaku na nikio maundu mau mere manyitanaga. I'll start with a verse in the book of 3 John. 3 John verse 1 verse 1, chapter 1 verse 2. I don't know if it can be projected in Kikuyu. Yugaga murata wakwa nindakũhoera ati maundu mothe makoragwo makwagĩrĩire na ukoragwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ amu nĩ njũĩ atĩ roho waku nĩ mwega. So we are doing this medical camp tukimenyaga ngoro cianyu nĩ njega, no twende mĩĩrĩ yanyu nayo ĩtuĩke ĩ mĩega na ngoro cianyu nacio ikorwo ci njega. Tukiarĩrĩria mĩrimũ ya ngoro na mĩrimũ ĩrĩa affectaga mĩkiha ya ngoro, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ona ithuĩ nĩ tũmĩũĩ, na nĩyo ta pressure, cukari, mũrimũ wa stroke, kũhingana mĩkiha ya thakame ĩrĩa ĩkoragwo ngoro-inĩ, gũkorwo na kĩndũ twĩtaga heart failure. Heart failure nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku yaremwo nĩ kũhũra thakame, yakorwo kamacu kau nĩ very weak, gatirahota kũhũra thakame nĩgetha ĩthiũrũrũke mwĩrĩ wothe. Na ĩyo nĩ mĩrimũ kaingĩ ĩnyitagwo nĩ andũ arĩa me mĩaka-inĩ ya 50 na kwambata, but in recent days nĩ tũrona nginya andũ anini magi present in the hospital with mĩrimũ ĩyo ya ngoro kũremwo nĩ kũhũra. Nĩ tũkugĩte kĩroko atĩ cardiovascular health is very expensive. Gũthondeka mĩrimũ ĩno yumanaga na ngoro rĩmwe nĩ ĩkoragwo na goro mũingĩ mũno,
na nikio kindu kiria kiroraga andu aingi muno thi ngima mirimu ya ngoro tene tweciragia ati ya mukingo geciria ringi ki nicio iroraga andu aingi muno tene ni kwari na that issue of malnutrition and everything no thiku ici ni tuonete tondu auria turathie noguo technology itu ira advanced thiku ici kijana mdogo angigea bia nini aba kugura ngari akona gwa githie bara maguru agacoka akadissociate ndarenda handu ako exercise itagwo sedentary lifestyle oko ni handu hena oko ni kanitha toyo no kwendaga umuthi guthomera kuria iguru akora kanitha ni ciekirire nginya lift oko ni hari urutagira wira wakinya ndurenda na ringi office ciaku ciguru ndurenda kwambata maguru ndurenda uthie wigire lift kwambatie tondu wina ihenya okiuma mucii ndugutengeraga wakinya hau hakuhi na office ni ho kugia ihenya so ni undu wa lifestyle yo ya kwaga kwenda guthie maguru kwaga kwenda ku exercise if you are not seated in your office you are seated in your car or you are seated at home sleeping so ni undu wa maundu macio na nduru kwenda gukinya maisha maria matari ma gu struggle toria andu ma struggle tene mirimu ino nikio yukite iguru muno akora ringi mundu ni ara struggle na weight ni ara struggle na nutrition thiku ici irio iria twariaga tene cia kimerera gutiri uriaga ungirwo handu thi urugirwo gatheri ungicera gwakwa ngurugire githeri ukuria kwa ndagitari mugima ndaria githeri ni tondu ngukwire ya guthiururukio niyo njega nawe ungiciragia ringi ungioka urugirwo tuthambutha kana ringi urie tu sausage which is what has contributed to us mirimu ino ya ngoro igakorwo yongererekete muno na igakorwo ya advanced muno tukiaririria mirimu iyo ntukwaragireria horo wa mikihere eheaga thakame ngoro tukauga rimwe mikihe ni ithiage gatwika naro ni undu wa cholesterol kana ringi mwiri waku gathondekaga clot wakwa ringi ru thakame ni aremwo ni kuingira nio ingiremwo thakame ingiremwo ni kuingira mikihe iyo ya ngoro niyo itagwo heart attack na heart attack ni ciukaga ciena warning ndiukaga tu ati tuguikarite nawe haha thaa ici heart attack yoko rimwe ni cikoragwo ciena warnings na some of the warnings ikoragwo hindi iria urathie maguru kaigwa tene ingiraumire haha thie nginya stage kuria thika ndirari na thina no ru ndauma haha ngikinya haria gate ni njiguire kuhuma ni njiguire githuri ni kiratura ni ndaigua githuri ni kirituhire ugikoni ura experience kaundu ta kau kana ugikaigwa kaundu kana ringi murata waku akwire thiku icio na kanitha ndingihota guthomera kuria iguru tondu ngiambata tu stair tu ndiraigua githuri gigitura ukamenya ni ngoro yaku ira shout for help irakwira ndwara thibitari ni tondu mirimu iyo ni ukaga na nginya stroke icio onaga andu makigia gutire murimu utokaga na sign kana warning mwiri waku ni ugukwira ndirastruggle handu hana ndirenda guteithiririo uguo tungihota ko tukinotice mirimu ino tukaminotice tene no tugiriririe the adverse effects kana maundu maria manene mangioka marigiririo ni undu wa mirimu ino murimu ungi tukwaragiriria ni wa pressure na pressure tugaga iyo na ndungigwa toraturwo ni handu nithia ugathima mundu pressure agakorwo magana meri or very high no uria mundu ucio amwira we ndungiinuka na pressure ino agakwira mwiri ni wakwa tondu mwiri ucio nduramutura tita mundu uria uthia akagia mutino handu agatengerio thibitari na for real mundu wothe pressure yake ni nene kana ni nyingi afatia guthukio thibitari ta mundu ugite accident tondu ena risk ya kugia stroke ena risk ya guthukia higo ciake ena risk ya kugia heart attacks icio ciothe ena risk ya kugia heart failure ugiuria ugikoni ura interact na murwaru uranywa dawa cia heart failure it's very expensive ukoraga prescription imwe rari ya 15,000 and as a doctor I have to give that prescription to save that life ugiko werekereria nginya handu mwiri ngoro yaku yaremwo ni kuhura it becomes very expensive for you and also for the family and the community at large tondu twiha kanitha no ithe tukauga atiriri mwe witu ni aremereirwo ni dawa ciake reke tucange tumuhe bia cia na dawa and all that is avoidable
if we could live healthy cardiovascular lives. The other disease nĩ mathĩna marĩa maumanaga na valves cia ngoro. Wakora rĩngĩ nĩ valves ciaku nĩ iragiria thakame hĩtũke. Ugakora rĩngĩ tene nĩ ũngĩrekire kaũndũ, no thikũ ici wagwĩka kaũndũ ũkaigua homa na ruo mũno. Nĩũbatiĩ ũke thibitarĩ tũkũrore. Kaũndũ kangĩ nĩ kũigua ngoro ĩkĩhũra no ndũramenya nĩkĩ kũrathiĩ. Rĩngĩ wĩikarĩte ũguo wĩ mũciĩ ũkaigua ngoro yahũra ĩgacoka ĩkahorera. Ũngĩkorwo nĩ ũiguaga tũũndũ ta tũu nĩũbatiĩ ũke thibitarĩ nĩgetha tũrore tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na nĩkĩ kĩratũma ngoro yaku ĩhũre ũguo. Ntwarie ũhoro wa stroke, tũgĩo nĩ mĩkiha ya hakiri ĩngĩkorwo ĩ blocked either nĩ ũndũ wa cholesterol kana ĩkorwo rĩngĩ ĩna kĩndũ ta clots. Mwĩrĩ waku nĩ ũrathondeka clots icio igathiĩ kwĩ hakiri. Clots icio no cithiĩ nginya mĩkiha-inĩ ya magũrũ. Wakoraga rĩngĩ mĩkiha ĩrĩa ĩrathiĩ magũrũ nayo nĩ ĩhinganire. Ũkaigua rĩngĩ wakoraga rĩngĩ wagĩa karonda gatirahona. Na hau nĩho maũndũ ma cukari na kĩ mothe mokagĩra. Na mũrimũ wa cukari no twĩkĩraga he cardiovascular diseases. So anytime wathiĩ thibitarĩ wacemania na ndagĩtarĩ akwĩra atĩ cukari waku, pressure yaku, kilo ciaku kana cholesterol ciaku ci igũrũ, ndũgacikũmithie. Tuge atĩ ndacikũmithia, batiĩ ũmũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ batiĩ njĩke next. Na ũngĩgakorwo rĩngĩ nĩ wanathiĩ thibitarĩ rĩngĩ ũkĩheo tũtawa ũkĩona tũtinagũteithia, tondũ tuonaga ng'ano ta icio. Mũndũ okaga kwĩra niĩ ndathire thibitarĩ ngĩheo ndawa ici na ndiateithĩkire. Ũngĩkona kaũndũ ta kau, it's always good to seek a second opinion. Ndũkauge atĩ ndĩrarĩ Kareni na Kareni matinona thĩna wa koguo ngũcoka mũciĩ. Nĩ kũrĩ Aga Khan, nĩ kũrĩ Thika level 5, nĩ kũrĩ thibitarĩ ingĩ. Bata nĩ ũkorwo nĩ wagĩra. Ũguo ũngĩkorwo rĩngĩ he handũ ũthiaga thibitarĩ na treatment ĩrĩa ũra-receive ona nĩ ũraigua ndĩragũkenia na ndĩrĩ effective, it's always good to look for another opinion. Kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga mĩrimũ ĩno ya ngoro na mĩkiha, he maũndũ meho tũngĩrigĩrĩria na he maũndũ tũtangĩrigĩrĩria. Maũndũ marĩa tũtangĩrigĩrĩria nĩ ta mĩaka. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩheaga mĩaka. Gũtirĩ mũndũ ugaga ũmũthĩ ngũkĩra ndĩna mĩaka 75. Ũguo andũ arĩa akũrũ mena risk ya kũgĩa mĩrimũ ĩyo ya ngoro gũkĩra andũ arĩa anini. Na hau nĩho twĩragĩra andũ arĩa akũrũ atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ hau ndũrĩ pressure, ndũrĩ cukari, ndũrĩ kĩ, nĩ wega ũgathiaga thibitarĩ rita rĩmwe o mwaka. Kamera atĩrĩrĩ, ndorerai ngoro yakwa ũrĩa ĩhana, ndorera higo ciakwa ũrĩa cihana, ndorera cholesterol ũrĩa ihana. Na ndagĩtarĩ arora nĩ agũkwĩra kana nĩ ũrathiĩ he risk ya kũgĩa mĩrimũ ĩyo kana ndũrĩ na risk. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gender. Arũme nĩ magĩaga mathĩna maya ma mĩrimũ ya ngoro mũno gũkĩra atumia. Na mĩrimũ ya atumia nĩgetha magĩe mĩrimũ ĩno magĩaga hĩndĩ ĩrĩa mũno makinya menopause. Post-menopause nĩ honaga atumia aingĩ nĩ manjia kũgĩa mathĩna ma pressure, mathĩna ma cukari, cholesterol ikanjia kwambata. Kaũndũ kangĩ nĩ kũngĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ pressure na cukari, na rĩngĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ya ngoro, nĩ ũbatiĩ onawe ũkeroraga nĩgetha ndũkagĩe mĩrimũ ĩyo ya ngoro. Maũndũ marĩa tũngĩgirĩrĩria namo nĩ control blood pressure. Nĩkĩo mũthĩ twĩ gũkũ nĩgetha tũhote gũthima blood pressure. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe nĩ tũgũcokia. So tondũ pressure kĩrĩa ĩkaga nĩ gũthũkagia mĩkiha ya mwĩrĩ. Pressure ĩhana rũĩ rũrathiĩ narua, rũĩ rũrateng'era, rũrĩa rũthiaga rũrĩte the river banks. Ũguo pressure rũĩ rũrateng'era rũrarĩa the river banks, noguo pressure ĩkaga mĩkiha-inĩ. Wakora rĩu mĩkiha yaku ya ngoro no ĩgĩe ĩna risk ya kũgĩa ya gũthũkio na kũgĩa cholesterol gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ pressure. Kaũndũ kangĩ nĩ cholesterol, icio nĩ gũthimwo ithimagwo, ũgathimĩrwo cholesterol ciaku onokorwo no rita rĩmwe mwaka. Kaũndũ kangĩ nĩ ga cukari. Ũngĩkora cukari waku wĩ igũrũ, nĩ wega ũgoka tũgakũhe ndawa iria cigũikũrũkia cukari waku thĩ nĩgetha ndũgathũkie mĩkiha na ũthũkie ngoro yaku. Kaũndũ kangĩ nĩ kũgucia thigara kana bangi kana any form of smoking. So gũkũ nĩ njũĩ twĩ kanitha gũtirĩ mũndũ ũgucagia thigara. No korwo rĩngĩ wĩna brother ciaku,
angĩkorwo wĩna sister ciaku maragucia thigara, mere thigara nĩ kĩndũ gĩkũmũnina na nĩ kĩndũ kĩngĩmũreherera mĩrimũ ĩno ya ngoro. Njiguaga andũ makiuga matihotaga gũtiga thigara, no nĩ excuse nĩgetha athiĩ na mbere na kũ-depend on it. There is no addiction to cigarettes. Njũragia mũndũ wa thigara, ngĩthiĩ wĩiguo nyũmba igũrũ na thigara cigwo hau thĩ-rĩ, no wĩikie thĩ atĩ wagĩra thigara. Nĩ tondũ the risk of jumping from a tall building to dying is the same risk of smoking. So ucio ndangĩtĩkĩra kũrũga, so it's not an addiction, it's a mindset. Na andũ aingĩ nĩ mindset mena cio cia maũndũ maya, na some of them needs just to be taken through counseling. Okorwo rĩngĩ nĩ macihũthĩrĩte ihinda iraihu, nĩ kũrĩ ndawa iheanagwo nĩgetha makahota gũcitiga. Kaũndũ kangĩ nĩ unhealthy diet, kau nĩtwarĩrĩria, twauga tũrĩa irio cia kĩmerera. To nginya atĩ wathiĩ mũkawa no nginya sausage kana ngũkũ kana kĩ. Ona irio iria citũ cia ũndũire nĩ cikoragwo ciĩ very rich na nĩ ci-preventaga from getting cardiovascular diseases. Kaũndũ kangĩ nĩ stress. Wakwa rĩngĩ mũciari wĩ hau ciana ciaku nĩ ikũheire stress, no korwo nĩ ithuĩ andũ anini nĩ tũthomire na twaga mawĩra, ũgakora rĩu nĩ ũrakorwo kwĩna stress nyingĩ mũno irathiĩ na mbere. Tũngĩetha ũndũ wa kweherera stress icio no tũkorwo twehereire maũndũ ma cardiovascular diseases. Kaũndũ kangĩ na ka mũico nĩ maũndũ ma njohi no levi. Levi onaguo no ũrehaga mathĩna maya ma ngoro. Ũguo twĩ kanitha nĩ tũgiragio kũnyua njohi. Ũrĩa pastor ugaga haha mbere nĩma, na ithuĩ thibitarĩ nĩ twĩtĩkĩranĩtie nao. Ũguo mauga tũtikanyue ndũkone tarĩ kũrehe mararehe thĩna wĩikare maica maku, nĩ tondũ nĩ maramenya a sick church is a sick community. Ona pastor ya ndangĩhota kũhunjĩria andũ arwaru, ndangĩhota kũhunjia atĩ nĩ kũhunjia ndĩrahunjia ndĩ pastor nake mũndũ ũngĩ akagĩa stroke harĩa, ũngĩ akagĩa heart attack harĩa, gũtingĩthomeka. So if we are a healthy church, we'll build a healthy community. Nona nĩtũkũhota kũhunjia Jesũ. Etiguo gwenda njarĩrĩrie kaũndũ ka mũico. Na gaka nĩ ũrĩa mĩrimũ ĩno ya ngoro na mĩkiha ĩthondekagwo. Nĩnjũĩ nĩ maũndũ twĩkaga kũrĩa thibitarĩ, na rĩngĩ na ndagĩtarĩ aya megũkũ thibitarĩ wanaigua makĩmwĩra. Ũndũ wa mbere twĩkaga kĩndũ gĩtaga lifestyle modification, because cardiovascular diseases tugaga nĩ mĩrimũ ya mĩikarĩre. So no ũcenjie mũikarĩre waku, wacenjia mũikarĩre waku ũhote gũcenjia mũrimũ ũcio. Na maũndũ macio nĩ ta kũgirĩrĩria kũrĩa cumbĩ, gwĩkaga exercise. Tugaga o mũthenya ũkoya ndagĩka 45 every day for active exercise. Nĩ kũrĩ andũ arĩa maugaga niĩ ndihaicaga ngari thiaga magũrũ, ũguo ndĩreka exercise. Ndagĩka ici 45 turauga nĩ weherie na magũrũ macio thiaga. You set 45 minutes for exercise o mũthenya. Ũngĩkora ndũrahota ũguo rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra na commitments ciaku, no wayage ndagĩka igana rĩa 50 every weekend hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ busy mũno, ũgĩaka kĩndũ twĩtaga active exercise. Okorwo rĩngĩ nĩ kũnyua thigara ũtige, okorwo nĩ kiro. Obesity ni one of another disease that is coming up very strong, to a point that we are now treating it the way we treat hypertension. Anaona mĩrimũ ya obesity nĩ kĩndũ tũngĩhota kũgirĩrĩria. Ũguo ona ithuĩ to develop a weight loss clinic in our facility, because we realized andũ aingĩ arĩa mena obesity nĩo maragĩa mĩrimũ ĩno ya ngoro na mĩkiha na ndũ. Ũguo nĩ tũrageria kwĩra andũ ũngĩhota wone njĩra ya kũgũithia kiro ciaku, nĩ wega ũcigũithie. Okorwo nĩ stress, no wethe counselor, no wĩre pastor akũhoere stress ithire, na no wethe maũndũ ma gũkwehereria stress icio. The other way of treating it nĩ kũnyua ndawa. Ũguo okorwo nĩ ũnyuaga ndawa cia pressure, na rĩngĩ wanathiĩ handũ ũkerwo wĩna pressure na nĩ ũbatiĩ wanjĩrĩrie ndawa, nĩ wega ũnyue ndawa icio.
gathi handu ndagitari akwire mwira waku no agia pressure tondu njiraga arwaru aingi 95% ya arwaru aria magiaga pressure na sukari, it's something we cannot explain even from the medical field. Ukoraga andu aingi ni magia pressure that is unexplained, pressure ciake ni kwambata irambata. Rona wathi woria ndagitari ta njira niki kirabatia pressure yakwa tondu kiro ndina cio njega, ni njikaga maundu mothe, I walk and I do all those things. As we get old, our pressures are bound to go up. Ugo ngikora ringi ni undu wa miaka yaku pressure yaku ni yambata, ndukarege kunywa dawa kana uge no amikumithia. Pressure tutikumithagia ni dawa tunyuaga. Ugo mirimu ino yothe ni kuri dawa tuheanaga, ni kuri dawa iria preventaga, ni kuri dawa iria igiragiriria murimu uthie na mbere muno, na ni kuri dawa iria ithondekaga. Undu ungi tungika apart from kunywa dawa, ni hindi iria murimu warehe thina biu, mundu ni atwaragwo theater. Ukore ingi ni mikiheo ya ngoro ihinganite kahingurwo kana ugekirwo ingi gatuika harvested somewhere else, ugoka ugekirwo ngoro nigetha we improve the quality of life. Maundu macio mothe ni mamekagwo kuria thibitari. Uguo undu wa mbere twauga ni ku prevent, twauga handu hothe oko ndurabatara, oko handu haria urenda guthie to nginya uthie na ngari. Oko ringi we wikaraga just around to nginya uke kanitha na ngari, nikio ria wikaraga kilomita 10 uke kanitha na ngari. Oko ringi ni wathie office, na ringi office ciaku ciguru ndukoe lift, abata maguru nigetha riri ono ngigwa kaundu ringi kuhuma wambata stairs kana kiri no hote guthie thibitari in time. Twacoka twauga ni tuku exercise and we eat healthy. Part ya eating healthy ni njui mwana thie thibitari ukerwo, na aroro ingi moka thibitari wa murikiria agacoka akuria ndagitari no ahingira kina na kina na kina kana kibatie kuria. Twiraga andu atiriri, if you can be able to kuria irio iria healthy cia kimerera the better. Avoid irio ciena cukari muingi, avoid indo iria ciena cumbi muingi, indo iria ciena maguta maingi. Twakwa encourage uria irio ciena fiber, twakwa encourage uria irio iria itari na njohi, kana oko ni kunywa ndukanywe kindu kina njohi. Tugacoka tukauga uria matunda muno, tondu matunda ni makoragwo na vitamins iria iteithagiriria mwiri waku go fight bad chemical reactions. Tondu mwiri waku ni ukoraga wina reaction irekika cigathie guthukia cells. Hindi ria wari indo ta matunda kare irio na irio ici cia green ni iteithagiriria ku neutralize those bad reactions na ka prevent disease processes. Gwenda turikirie hau, twarikia ndrathie twina tent igire haha, twina tent imwe ya guthima pressure, turathima ndo cukari, turaguthima kilo ciaku. No ko ringi pressure ciaku ni njuru na ni uncontrolled na we at a risk of developing a cardiovascular disease, ni turagwika ni ECG for free. Tureka a free ECG today. So ni mugutukora hau nja, you can interact with us, we are very free. We also have the team from the church and you are most welcome. Thank you muno. No nyende to appreciate ndagitari ringi tondu ugi uyu atuhe ungithie kungi na kungi urihaga mbeca nyingi, no ithue kanitha tureheire ki for free. Undu umwe ndagitari atwira ki kugiririria kwina raithi na ni kuhuthu ku manage ukira hindi irathi gutura murimu ucio. Na hinda ri no nyende turugame twike exercise kidogo nigetha twambiririe ki rugendo ruru rwa gwika atia rwa kugiririria mirimu ino tumitaga lifestyle diseases. Hari uri oya moko meri na iguru stretch iguru uguo maikurukie wikuruke thi biu na ndukagonye maru one hari ungikinya. Wakinya thi umoya na iguru ringi stretch mwena uthiuruke kidogo ucoka muikare thi. Exercise yo twambiriria
mundu athie na mbere nayo ki ngina kinya mucie every 45 minutes minimum ikorwo 45 minutes ni urikaga exercise tondu uria twerwo kugiriria kwina raithi na ni kuhuthu gukira gwika atia gutura mirimu ino imwe especially mirimu ya ngoro gicunji giki kingi tuguthie ni ihinda ria guthomerwo mathomo maitu na tuguthomerwo ithomo ria mbere kuma kiambiriria 4 imwe nginya 10 tuthomerwo ni Esther na githomo gia keri Luke 15 kwambiriria 11 nginya 32 tuthomerwo ni Charles. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria ibuku rĩa kĩambĩrĩria 4 kuma mũhari wa 1 nginya wa 10. Genesis chapter 4 from verse 1 to 10. Nĩtũgũthoma. Nake mũndũ ũcio akĩonana na mũka ũcio wake Hawa, nake akĩgĩa ihu, agĩciara Kaini, akiuga atĩrĩ, ndĩkũgĩa na mwana wa mũndũ mũrũme nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova. Na ningĩ agĩciara Habili mũrũ wa nyina, nake Habili ũcio arĩ mũrĩithi wa mbũri, no rĩrĩ Kaini arĩ mũrĩmi. Namo matukũ mathiathia-rĩ, Kaini agĩtwara irio imwe cia mũgũnda ituĩke ihaki rĩa Jehova, nake Habili agĩtwara mbũri imwe iria ciarigithathĩtwo nĩ mbũri cia rũũru rwake, ona maguta mamwe macio. Nake Jehova agĩtĩkĩra Habili na ihaki rĩake, no rĩrĩ ndaigana gwĩtĩkĩra Kaini na ihaki rĩake. Nake Kaini agĩcinwo nĩ marakara, agĩtuka gĩthithi. Mwari wa 6. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, warakara nĩkĩ? Na ningĩ watuka gĩthithi nĩkĩ? Githĩ ũngĩka wega ndũngĩgĩtĩkĩrwo o nawe? No ningĩ kũngĩtuĩka atĩ ndũgwĩka wega-rĩ, wĩhia ũgũkuoheria o mũromo-inĩ. Nakuo kwĩrirĩria kwaguo nĩgũgũkorete, no rĩrĩ we no nginya ũũhotage. Nake Kaini akĩĩra Habili mũrũ wa nyina ũhoro ũcio, na rĩrĩ gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ marĩ mũgũnda, Kaini agĩũkĩrĩra Habili mũrũ wa nyina akĩmũũraga. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa Habili-rĩ, eha? Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ? 10 nĩguo wa mũico. Nake agĩkĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa weka? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ. Mwathani arathime ciugo ciake, atũgũrĩrie tũcigue ngoro-inĩ ya citũ. Niĩ ndathoma njĩtagwo Esther Nyambura na ndĩ mũhonoku ihinda rĩrĩ rĩa mĩaraho. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Na ndĩramũthomera ithomo rĩa kerĩ njĩtagwo Charles Kamau, na ndĩramũthomera kuma Luka 15 kwanjĩrĩria 11 nginya 32. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, iyo nĩ 11, agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa ngaĩra indo o iria ingĩtuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira,
Mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mũtũũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa na ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta ona gũthĩĩna, agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩmũrekeria akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi, marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokerire, akiuga atĩrĩ, he, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, nani nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩirie igũrũ ona ngakwĩhia we. Ndiagĩrĩirwo gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Na ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgũre nguo iria njega, mũmũhumbe na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩrĩa kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, mũmĩthĩnje tũrĩe tũcanjamũke. Nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na rĩu nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuonekana. Nao magĩitĩka gũcanjamũka. Na rĩrĩ, mũriũ ũrĩa warĩ mũkũrũ atindĩte mũgũnda, na rĩrĩa ainũkaga akuhĩrĩria nyũmba-rĩ, akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhũrwo na gũkĩinwo rwĩmbo. Agĩĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ akĩmĩũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nayo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩokĩte, nake thoguo nĩathĩnjĩte njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, nĩ ũndũ nĩamũcokerera arĩ mũgima. Nake akĩrakara akĩrega gũtonya nyũmba. Ĩndĩ ithe akiuma nja akĩmũthaitha atonye. Nowe agĩcokia akĩĩra ithe atĩrĩ, rĩu ndanakũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ, na ndirĩ ndagarara rĩathani rĩaku o rĩothe, no ndũrĩ wahe o na kori tũthĩnje tũcanjamũke na arata akwa. No rĩrĩ, mũrũguo ũcio waninire indo ciaku ciothe na aka a maraya, nĩwamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, we nĩũtũũraga na niĩ hĩndĩ ciothe, na nacio indo iria ciothe ndĩ nacio nĩ ciaku. 32 na nĩyo ya mũico. No rĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene, nĩgũkorwo ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na rĩu nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuonekana. Niĩ ngũmũthomagĩra ithomo rĩa kerĩ, njĩtagwo Charles Kamau, ngũmũthomeire kuma Luka 15 kuma 11 nginya 32. Ngai amũrathime. Athomi aitũ nĩ wega nĩ gũtũthomera wega ũguo,
na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũhote kũharĩrĩria ngoro citũ, tũkũina rwĩmbo rwĩtagwo ũtheri wa karĩma-inĩ. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Charity Okuhĩ Ngarĩ, ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Kristo ta mũhonokia wa ngoro yakwa, na rũcinĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ kũmenyithia about my friend. Nataka kuja awasalimie. Msamehe hajui Kikuyu sana. Mwathani agocwo. Yes, I'm Stephen Wanji, nimebarikiwa kusikia Kikuyu. Mbarikiwe. Asante sana. Reke ituhoe. Twagucokeria ngatho Mwathani
wewe iguru muno twakugatha Mwathani mchana wa leo Bwana, kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunasema ni asante kwa kuwa umetupa nafasi kama hii ili tuwe hapa tusikize neno lako. Tunajipeana mikononi mwako ili tusikize neno lako. Ufungue mioyo yetu ili tuweze tukakusikiza na tuweze tukatenda yale ambayo neno lako linasema. Tunajiachilia mikononi mwako ili unene na sisi, na mimi ambaye nitabaki nikiongea neno lako, unitumie kama chombo chako cha kazi ili ninene kulingana na maandishi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Na umuthi ni climax ya wiki ya health board, na nio matutongoria umuthi, na twathomera mathoma meri kiambiriria 4 kuma 1 nginya 10 na Luka 15 11 nginya 32. Na umuthi the theme ya umuthi ni break the barrier, restore the bond. Kana tweherie maundu maria matuhingaga, maria mangienda gutuhinga, na tucokie ngwataniro itu na Mwathani agocwo. Na kuma mathoma maya meri twathomero kiambiriria kwina Kaini na Habili, na mari brothers, na magiciara hamwe magitwarira Mwathani igongona, na magitwara igongona ria Kaini Ngai akirega na ria Habili agitikira, na Kaini akirakara muno, na yuo ikauga agituka thithi. Na thutha wacio kana thutha wa kurakara, Ngai kana Mwathani ni aramucerera ringi akamuria niki urakaire na niki githithi giaku gitukite. No na agathii na mbere na kumwira wakorwo ni ugwikite wega githe ndungiendeka, no akorwo ni gwika uru ri wirore kana urore ngoro yaku, tondu mehia kana kwihia ni kuraringaringa murango hari uri kwi hau murango-ini, na warega kurora wega ni gukuhota. No batairwo wirore nigetha ndugakuhote, kana mehia matigakuhote, kana gwika uru gutigakuhote. Na githomo gia kere twathoma Luka, kwari na mundu wari na ariu eri, na uria munini agithie gwi baba ake akimwira amuhe inheritance, na akimuhe, no agithie akiananga, na eku kuri ari arikia ahuthira his inheritance na igithira besha igithira ni undu wa kwananga, agituika ngombo. Na riria atwikire ngombo agiciria no njoke gwi baba itu na ndimwire ndimwihia njohera, na ni acokire agicoka baba wake mona ari kuraihu, agioka akimuhimbiria akimu welcome kwao, na akiuga thinjiro gategwa karia kanoru. No muru wa maitu uria ungi agioka agikora kwao kwina sherehe, akirigwo he kae guku kurathie atia. No akirwo ni ndungata imwe ati murio wa maitu ni acoka, baba anyu auga thinjirwo gategwa karia kega kanoru, na akirakara muno onake, na akirega guthie kuingira nyumba.
no baba agĩũka akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũrakare ũũ no akĩmwĩra niĩ ndũire haha nawe na ndirĩ ndathiĩ kũndũ na ndũrĩ wahe ona ngwe ona gabũri tũrĩanĩre na arata akwa na baba akĩmwĩra atĩrĩrĩ we tũtũraga nawe gũkũ na indo ciakwa ciothe nĩ ciaku koguo ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo gĩtarĩ gĩaku ciothe nĩ ciaku na akĩmwĩra mũrũ wa nyina acoka rĩrĩa acokire kana wakati alirudi alikuwa amepotea na nĩkĩ kĩngĩtũma tũtikamũkenerere nĩ ũndũ wa gũcoka gwake nĩkĩ kĩngĩtũma tũmũingate tondũ nĩ kwĩmenya emenyete nĩkĩo acokire na ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie maũndũ meho nĩ ũndũ wa mathoma maya twathoma atĩ kwĩ maũndũ mangĩtũma kana mangĩtũma tũtigacokerere Mwathani tũtigaikare harĩa Jesũ angĩenda tũikare atĩ Kaini na Habili magatwara igongona kwĩ Mwathani ya Habili rĩgetĩkĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro yake yarĩ theru no Kaini tondũ ndarenda gwĩka wega tondũ ona Mwathani nĩ amwĩraga ũngĩka wega nĩkĩ kĩngĩtũma ndũkendeke kana ndũkendwo no agĩchoose gwĩka maũndũ marĩa matangĩkenia Mwathani agĩtĩkĩra mehia mamũhote na rĩmwe rĩrĩa tũrenda kweheria maũndũ marĩa maratũhĩnga imwe nĩ tũremagwo tũgeciria atĩ nĩ ũndũ tũgeciria atĩ nĩ hinya witũ kana nĩ ũhoti witũ nĩ ithuĩ tũrehotithia na ti Mwathani ũratũhotithia imwe Mwathani agakwĩra na agacokera rĩngĩ na rĩngĩ arimwe nĩ aragia kũhũthĩra arata aku no we ndũrenda kũigua ũmĩtie ngoro ndũrenda kũigua Mwathani ndũrenda kũhingũra ngoro yaku nĩgetha Mwathani aingĩre nĩgetha agũcokererie acokie ngwatanĩro yake na yaku nake rĩmwe tũkahana ta Kaini tukarakara Mwathani agĩtũ correct agĩtwĩra ndũgathiĩ na njĩra ĩno coka harĩ niĩ nĩgetha nguonie ũrĩa ũbatairwo gũthiĩ no tũkeũmia ngoro ũkoma biũ ndũrenda gũthikĩrĩria kiugo kĩa Mwathani no karakara biũ no kauga I have a right no ndũrona atĩ nĩ mehia mararingaringa mũrango-inĩ wa ngoro yaku makauga ũyũ rĩ reke tũmũteithie kwĩhia tondũ ndarenda gũthikĩrĩria mũgambo wa Mwathani nĩguo ũmũthĩ tũraririkanio atĩrĩrĩ arĩ health week atĩ ũgima wa mwĩrĩ to physically to mwĩrĩ ũyũ physically nĩ nginya ngoro yaku ũmĩrore wone nĩ ha ngũcenjia nĩ ha Mwathani aranjĩra wĩrore Charity wĩrore mũkuhĩ ũrore nĩ ha hihi nĩ kũrakara hihi nĩ kũrora andũ arĩa angĩ ta matahana andũ ũkamarora ũgeciria rĩu ta aya rĩ rĩu ta ũyũ mũkuhĩ rĩu ũmũthĩ no mwĩrire kĩrĩ ũguo. You have no regard for humans, you have no human sympathy. Ati na Mwathani akaira Kaini atĩrĩrĩ ũngĩka wega
muthenya umuthi rekei twike wega, rekei twitikire Jehova arute wira thiini witu, na tutikariganirwo turi au ati the older son, hau twathomera Luka, akariganirwo ati indo ciothe cia babao ni ciake ciothe, akariganirwo onake he has a right ya kuhuthira indo icio. Rimwe twita akristiano tukariganirwo ati turi a Jesu kuna, tukariganirwo tugaikara hari Jesu no tutiramenya turi a Jesu kuna, tukariganirwo ati indo ciothe enacio ni citu. Nikio tungiona mwathani akirathima aria angi tukanegena, amurathimira ni undu wake angahana angagathia angageka atia, no ukariganirwo onawe ungika wega, ungireka mwathani, ungihe mwathani ngoro yaku wega, ungireka kurutire wira wega, onawe gutie kindu kingituma arege gukurathima. Kiria giothe ukwenda agakuhe, tondu fedha na dhahabu ni ciake. Agatwira no gwitia kuringaringa murango. Hihi we ni urenda mwathani akurutire wira? Are you ready? Kana urenda guikara ta Kaini? Hihi ni ugukena ni aria morite magicoka hari mwathani? Ni ukenaga ni kwira mundu uria ungi utahonokete ukamwira uhoro wa mwathani, ukamwira hari Jesu utire kindu hagi, utire kindu kiagite? Muri muturenda guikara hau he Jesu, tuikare tu o ithui, tutirenda kwira andu aria angi, nigetha onao mwathani amona akamaiguira tha, akamoya ta ciana ciake akamathambia, akamekira nguo njeru magathera ta ithui. Nitwitikire mwathani aturutire wira, nitwitikire ati ona ithuĩ twari ehia no mwathani agituiguira tha, agitukuira mutharabaini, na agikua ni undu wa mehia maitu, nigetha tukahonoka, nigetha tuhonoke ona turi ahonoku. Mundu arugama haha akeana wira njitagwo mukuhi, ndi muhonoku. No mundu agicemani nawe atari sadi na ndangimenya, ni undu ni tuikarite hakuhi na Jesu na tukariganirwo fiu kiria tubatairwo gwika ta Kristiano. Ni nie nawe twitikire mwathani aturutire wira, na kwina maundu matatu ndirenda twicirie umuthi nigetha riu ndikie. Maundu maria mangitucokia ngwataniro-ini, mangicokia ngwataniro itu na Jesu, na kindu kia mbere ni wendo. Akolosai 3:14 ikauga tuonanagie wendani. Nigetha tuhote kuhanagira maundu mothe, ati ungienda uria ungi gutire kindu utangimuhera. Gutire kindu utangiumiriria.
na niguo na wendo ũcio niguo wohanagia kana naitwa nini, inafunganisha mambo yote. Wendo niguo ũrehaga andũ hamwe, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwenda andũ othe, tondũ ũngĩenda ngwatanĩro na Kristo nĩ wende Mwathani na wende ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Koguo nĩ twambe twĩyende nĩgetha tũhote kwenda acio angĩ. Amenya no ũkorwo ndwĩyendete nĩkĩo tahotaga kwenda andũ acio angĩ. Atĩ twendanage na tuonagie andũ acio angĩ wendani. Be an example of love. Because it is what binds people together. It binds everything together. Ni bond ambayo inafunga kila kitu. Arata itu, family citu, nĩ wendo ũtũtũragia. Mwathani agocwo. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ Efeso 4:3 ikauga twĩnyihagie na tũmagĩrĩrie tũmagĩrĩrie andũ othe, ũkomĩrĩria ũrĩa ũngĩ ũgaikara nake ũrĩa ahana. No ũkenyihagia kwĩ maũndũ mothe, atĩ ndũkeone ta wĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ, ndũkaiguage ta wakinya handũ nĩ niĩ na nĩ niĩ na gũtirĩ ũngĩ ũhana ta niĩ. Ũkenyihia tondũ kaba mũndũ ũrĩa wĩnyihĩtie, tondũ Mwathani anamuinua. If you forbear others, ugaikaraga nao, ukamendaga ũrĩa mahana. Na kĩndũ gĩa gatatũ Johana akandĩka 1 John, Johana wa mbere 1:7 akauga no tũngĩikara ũtheri-inĩ ta ũrĩa we arĩ ũtheri-inĩ, tũrĩkoragwo na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ gaitũ, nayo thakame ya mũriũ Jesũ nĩrĩ tũtheragia tũgatherio nĩ mehia, tũgathirwo nĩ mehia mothe. O ũguo twaina atĩ ũtheri wa karĩma-inĩ ũtũmũrĩke ngoro, koguo ithuĩ tũrĩ cumbĩ wa thĩ, tũrĩ tawa, tũikarage ũtheri-inĩ wa Mwathani, tondũ hau nĩho tũrĩkoragwo na ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ. Tũtuĩke ũtheri wa kuoneka, atĩ niĩ mũkuhĩ mũndũ angĩnyona mandĩ hana ta ũrĩa hana thaa ici, mĩario yakwa tondũ akorwo mũndũ nĩ ũtheri ũtakĩrĩ nduma, you are an open book. Mũndũ angĩkuona ndangiuga atĩ mũkuhĩ hanaga ũmandĩ, mũkuhĩ ndahanaga ũguo sandĩ, tondũ
wĩ ibuku rĩngĩthomeka. Koguo tũikarage ũtheri-inĩ, tũtuĩke ũtheri, nake Jesũ thakame yake ĩgatũruta mehia maitũ, ĩgatwehereria mehia marĩa twĩ namo. Atĩ koguo akorwo nĩ tũrenda kweheria kana kwehera harĩ maũndũ marĩa matuohaga, na tuikare harĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe na Jesũ, twende andũ arĩa angĩ, tũmagĩrĩrie andũ arĩa angĩ, na tuikare tũrĩ ũtheri, na tũtikariganwo nĩ kũhe Jesũ ngoro citũ, nĩgetha tũrutĩre wĩra, tondũ kũhonoka nĩ rita rĩmwe. Yes, rĩrĩa wahoire ukiuga nĩnjetĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yakwa, and it is a continuous journey. Na rĩrĩa akorwo no nginya tuikare na andũ acio angĩ, no nginya magĩtũrora ũguo makamenya to mĩario tu, to kuga atĩ ndĩ mũhonoku, no kĩrĩa njĩkaga, kĩrĩa njugaga, ũrĩa njikaraga, I can be an example to many. Nĩgetha tuikare ngwatanĩro-inĩ na Jesũ, Mwathani agocwo. Koguo twĩrore ithuĩ enyewe, harĩa Mwathani arenda gũtũkania tũtigane na maũndũ mamwe, tuikare ũũ nĩgetha tũhotage kuonania atĩ tũrĩ ahonoku, tuikare harĩ Jesũ nĩgetha agatũteithagia, nĩgetha rĩrĩa agacoka ndakauge atĩ twahunjagia na rĩtwa rĩake no Jesũ agakwĩra ndikũĩ, nĩ ũndũ ngoro-inĩ yaku ndũreka, you are not doing it from your heart. Ũrarehe igongona ta Kaini rĩtangĩtĩkĩrĩka. Rekei tũrehe igongona rĩngĩtĩkĩrĩka mbere ya Mwathani, nĩgetha atũrora, atuona, akona aya nĩo ariũ akwa arĩa ndĩhokeire wĩra ũyũ wakwa gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Tuikarage tũrĩ ũtheri, nĩgetha andũ matuona makona Jesũ. Rekei tũhoe. Nasema ni asante Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupa nafasi hii ili tusikize neno lako. Uendelee kutusaidia Bwana, uendelee kunena na mioyo yetu ili tukae kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mũhunjia witũ, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũgũtũmĩra gũtũrehera kiugo kĩu watũrehera, tũkorwo twĩ ũtheri kũrĩ acio angĩ nginya arĩa matarĩ kanitha-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩtũgũkaribisha Elda Gatata nĩgetha ahote gũtũtongoria hau hangĩ. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Twarathimwo tũhũre Ngai rohe rĩngĩ. Indeed, mũthĩ twaririkanio ũhoro wa mĩĩrĩ itũ, mĩĩrĩ physical na ngoro citũ. Makĩria ngoro citũ, icio nĩcio Ngai arenda, no naguo mĩĩrĩ itũ naguo nokĩo twĩna health team ũmũthĩ ĩroka twĩra twĩmenyerere, na nĩ wega ndagĩtarĩ Dr. Kingori
nĩguo watuthomithia, and also for the health team nĩguo mwĩkĩte. Haha marĩtwa nĩ Robert Mũragũri wa Gatata, nĩ nyenda Jesu nĩ kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Tũkwenda gwĩka maũndũ merĩ tu kamũira nĩguo tũrĩkie, na o rĩngĩ tũkwenda kwĩra mũhunjia witũ nĩ wega mũno tondũ akiugo kĩu Ngai akũhũthĩra gũtũrehera na atĩ nĩma tũikare he Mwathani, hau nĩho hega makĩria. Harĩ health team no twende kuga nĩ tũkoragwo office yao nĩ ĩkoragwo haha igũrũ first floor, no nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩwork nao. Nĩ tũkwenda office ĩyo ikaikũrũke kĩanda hanini nĩguo ĩkorwo ĩ accessible kũrĩ ithuothe na mũndũ ũkorwo ũkĩmĩbatara. Koguo harĩa harĩ gents tene, hau nĩho tũkoretwo tũgĩthondeka office ĩyo. Koguo Ngai atwĩtĩkĩria na mahinda makinyanĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra office ĩyo, naguo ĩgũkorwo ĩ wellness center where the health team will be there, na no makorwo mũndũ wothe ũgĩkorwo na ũndũ no akorwo access handũ hau. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũkũria ũmũthĩ, ũguo twanĩrwo nĩ karani witũ kana registrar, ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na ithurano ta LCC. Reke tuge wa mbere nĩ wega na gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩu rĩa gũserve harĩa mũndũ wothe ahetwo ũrĩa mwĩtaga LCC, the immediate one, though the LCC is larger than just the 4 officials arĩa monekaga harĩa rĩ, it is larger than that. No acio mehori, especially deacons arĩa makorwo merutĩire, wa mbere agatua itua akauga nĩ akwenda gũserve ta deacon na agetĩkĩra, then o hau noho tũrutaga andũ arĩa nao mangĩũka mataserve haha ta treasurer kana secretary. Noguo nĩguo tũkwenda gwĩka ũmũthĩ twĩna nĩ tũcagũranire mũthenya wa service ya mbere, ona ũmũthĩ ũyũ noguo tũngĩenda gwĩka. Koguo na gĩtĩo mũno twĩnyihĩtie nĩ ngũria mũndũ wothe wĩ deacon rũgame harĩa arĩ. Deacons othe akũrũ na erũ arĩa macagũrĩtwo rũgamai harĩa mũrĩ tafadhali, with a lot of humility na gĩtĩo kĩnene mũno harĩa mũndũ arĩ. Mũtikarege kũrũgama, tũma-encourage acio let us encourage them deacons. Nĩ wega mũno, thank you so much. Nĩ second service rĩmwe andũ matiko marĩ aingĩ, na no ngũmũria rĩngĩ na gĩtĩo mũkĩo haha mbere, ũkai haha mbere nĩguo andũ mamuone. Tafadhali kujeni tu, kai tu ũrĩa twĩkaga na ũmũthĩ noguo tũgwĩka. Nĩ ngũria ushers ona distribute tũratathi tũu twa secretary na treasurer, ushers harĩa mũrĩ, na nĩ ngũria mics nĩguo na maheo me introduce na harĩa the deacons harĩa meho. Ushers harĩa mũrĩ ũkai tu na mũndũ ũngĩ ũgũtũteithia, help us to distribute tũratathi tũu. Tũkũhũthia wĩra ũyũ mũno tondũ no gũcagũrana tu. Mũndũ anengerwo karatathi nĩ ũkwandĩka ũthikĩrie marĩtwa haha, then nĩ ũkwandĩka rĩtwa, nĩ hau ũkorwo na box tũgĩũka hĩndĩ ĩrĩa tũkũrehe mũhethi kana tithe citũ, ũke ũkĩikagia hau harĩ treasurer na secretary. Koguo nĩ request tũratathi tũu tũthiũrũrũke na ihenya nĩguo andũ othe makorwo mandĩka. O tũgĩkaga ũguo nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩrĩa tũhetwo na treasurer witũ. Nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ Margaret Kimani, she has been a great support, nake she has served for 2 years, koguo arĩ ona ihinda rĩake 1 more year. Na nĩ tondũ ũguo mũrona secretary witũ ndarĩ kuo ũmũthĩ. Our brother Bwana Mwaura nĩ arambire kwĩhoya o hanini tu harĩ season ĩno, tondũ nĩ tũtungatĩte nake wega, no nake nĩ araiguire nĩ akwenda tu kwĩhoya o hanini. Koguo nĩkĩo mũtaramwona haha arũgamĩte na inyuĩ, no nĩ deacon witũ, nĩ deacon biũ. Koguo no nĩ arehoire ihinda rĩu na nĩ twarĩte na mũtungatĩri na ũhoro ũcio wagĩtĩkĩrĩka. Nĩ ngũ request aya me haha na matigetigĩre, aya me haha no kwĩyaria mekwĩyaria, mũndũ ũge rĩtwa rĩake, district yake, na nĩ tondũ wa treasurers nĩ tugaga no twende mũndũ agĩkorwo na background kidogo tu ya bookkeeping kana accounts. Mũndũ wĩna hau no wega euge atĩ nĩ akoragwo na
function na kiria na ability ya bookkeeping kana accounting no acio angĩ othe no makorwo me eligible for secretary position na tuka request na tukauga ati ũndũ ũmwe tu tuga ũhoro wa secretary no availability tugakorwo tukirutania mũndũ no cio wera tondũ rĩmwe wĩra ũyũ nĩ wendaga gũteithania mũno koguo ũguo noguo twendaga andũ matwarĩrie na ndiĩ arũme kũrĩa marĩ haha tondũ PCMF nĩ marakĩona na mũtungatĩri nĩ aratũteithia mũno koguo nĩ ngũria mics maheo mics mũndũ yarie akiuga kana ena background ya accounts district ya Mwathani agocwo. Njĩtagwo Faith Waikwa ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ndirĩ na qualification ĩyo ya accounting. Thank you, Faith. Na ndĩ wa Emmanuel District. Let us appreciate Faith. Thank you, Faith Waikwa. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Njĩtagwo Philoan wa Mbũgua na ndĩ mũhonoku kĩroko gĩkĩ kĩega. Niĩ hakwa nyumĩte Chani ya Upendo District na ndĩ mwalimu. Thank you. Thank you, Philoan. Asante. Let us appreciate her. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwa njĩtagwo Monica wa Mbui wa Njung'e na nyumĩte Town District ĩrĩa tũka gũtũngana gũkũ kanitha every Thursday na ndikuga nĩ ndĩ kana ndirĩ but I'm not qualified for that. Thank you, Monica. We appreciate you. Bwana asifiwe. Amen. Nani amarĩtwa njĩtagwo Monica wa Ngarĩ nyumĩte Neema District na ndirĩ na account ya ndirĩ na technology account. Thank you, Monica. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Esther Wangui, Town District, ndiĩkĩte account. Thank you, Esther. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Evelyn Wanjirũ, ndĩ mwarimu. Thank you, Evelyn. Asante. Nisikia appreciate all they are all professionals in their own right. All the professionals kana biashara, they are all equally qualified. Koguo nĩ wega mũno nĩguo mweka. Koguo nĩ ngũmũria o ngũmwe dakika nini tu o mũndũ andĩke rĩtwa rĩake tũgĩũka haha hĩndĩ ya tithe kana offering ũke wĩkĩtie harĩa thĩinĩ. Ona marũgama onao nĩ maheo tũratathi onao mandĩke ũndũ ũrĩa mangĩenda ona mũndũ no yandĩke o hau thĩinĩ na wĩkie hau ha secretary kana treasurer. Kanitha nĩ tuona ũguo tiguo sawa nĩ wega nikai maikare thĩ. Let us appreciate them as they sit down na nĩ maheo katathi andĩke. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Thank you, praise and worship. Koguo mwena ũyũ on my left tuna treasurer, mwena ũyũ on my right ni secretary. Koguo gĩũka ũkĩnengera na mic nĩ ngũria ũke ũgĩikagia hau ũguo na Ngai witũ atũteithie o tũkĩharĩria gũtungata. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Ihinda no mahũthĩre wega. Rĩrĩ nĩ tũkũingĩra gĩcunjĩ kĩa mũhothi na icunjĩ cia 10 na tũgũtongorio nĩ Elder Lilian Gĩtaũ.
Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa geni njĩtagwo Lilian wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku Kristo nĩekĩte ngoro yakwa wega. Nĩ ngũria andũ arĩa mena tithe moke nĩgetha tũhoe, andũ arĩa marutĩte na pay bill, arĩa mena tithe yao moke nĩgetha tũcokie ngatho. Andũ arĩa mena tithe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 arĩa marutĩte wiki arĩa maruta moke nĩgetha tũcokie ngatho. Kanitha nĩ ngũria tũrũgame. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra nene ma, ona nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ tũikare twendanĩte, tũikare tũkĩnyitanagĩrĩra Ngai, ona makĩria mũno tũtuĩke ibuku rĩngĩthomeka Mwathani. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ tũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũtũteithie tu Ngai tũikare kũringana na wendi waku nĩgetha tũkegwatĩra ũthamaki ũyũ wa matu-inĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ciothe ũtũheaga, na nĩ twoka mbere ya kĩgongona gĩaku gũcirehe Mwathani. Ũrogĩtuĩka wa gũciamũkĩra na ngatho Mwathani gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 twarehe, nacio iria ciatigara 90% mũthamaki mwega Ngai ũtũteithie cirute mawĩra maitũ Ngai, no tũninĩre moritũ no mogwati marĩa mangĩũka gũcinina Mwathani. Nakĩo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 twarehere gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra waku, gĩtuĩke gĩa gũtheremia wĩra waku Ngai, nĩgetha andũ aingĩ na ngoro nyingĩ ciũke na kũrĩ we. Twakũhoya Mwathani kũrĩa tũrutaga mawĩra maitũ ona mĩgũnda-inĩ itũ Ngai, twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũrathima na ũtuongerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũgĩũka kũrehe tũratathi tũtũ noguo tũgũka kũrehe mũhothi. Nĩ ngwĩta deacons arĩa twĩ nao nĩgetha mahote gũtwĩkĩra ikabu cia mũhothi. Deacons, no tũke tũrehe mũhothi tũcoke drop tũratathi tũrĩa twandĩka thĩinĩ wa box icio. Mwathani ũgocwo. wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia. Mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda, gũtirĩ ũremaga. Mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia. Mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda, fedha na dhahabu tũtirĩ, tũkũwe ũrĩa nonye, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, oya kĩbarĩ wĩtware. Fedha na dhahabu tũtirĩ, tũkũwe ũrĩa nonye, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, oya kĩbarĩ wĩtware. Gũtirĩ ũremaga. Mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia. Mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake Jehova nĩ nyũmba ya ihiga. Atheru moragĩra ho makaĩtwo gwati-inĩ.
Hakuna mtu tumefungia? Sawa sawa, reke ituhoe. Orege baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ tũhete kĩndũ gĩa gũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku na tũgatambũrũkia guoko tũgoka na kĩndũ kĩrĩa ũtwathĩte tũkage nakĩo Mwathani. Nĩ tũgũkũhoya Mwathani ũrathime mbeca ici twarehe haha cigĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai. Ona kũrĩa tũrutaga mawĩra maitũ Mwathani nĩ tũgũkũhoya Ngai ũtũrathime. Ona warĩa matarĩ tũkamaririkana Ngai tũgakũria Mwathani ũmaririkane na ũmarathime nigetha onao magĩe na kĩndũ gĩa kũrehe Ngai. Twakĩhoya cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani cituĩke cia gũtheremia kiugo gĩaku na cituĩke cia kũruta wĩra waku nigetha na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Gĩcirathime Mwathani, ona arĩa tũ-entrustĩire wĩra ũyũ Mwathani, ona no twamaneana na kũrĩ we Ngai nigetha ona makĩruta wĩra ũyũ Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima na wa kũmeka wega. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Twakinya ihinda rĩa kũrĩkia gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Samuel Kũng'ũ, na kĩrĩa ngwenda kũmũririkania nĩ atĩ mũndũ akiuma make sure nĩ wagera harĩa hema-inĩ nigetha ũhote kũmenya mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana, ũrorwo ngoro yaku ũrĩa ĩrahũra na kana nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ makĩria ya gũthimwo your vitals. Mũgĩe na wiki njega ĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega na Mwathani amũrathime. Praise and worship. Haleluya, tusimame. Bendera Israeli manyitete memegwate arĩa manyitete mameraga tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mũnyore mũtũkenie. Ngai mũtoĩ Ngai witũ mũtimoĩ. Ngai mũtoĩ ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia